Nusu mkate ĩno twahenetio ndĩgoka. Hĩndĩ ya gwĩkagwo campaign, nĩ twerĩtwo nĩ president rĩu ũyũ wĩkuo Ruto atĩ gũtikakorwo na thirikari ya nusu mkate, na tuonire rĩu nĩ ĩrokire. Na rĩu rĩu koguo kwĩna mũbango mwerũ andũ marakĩbanga gĩsiasa. Na ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Mount Kenya region, nĩ tũrona no tũteithĩke mũno tũngĩnyitana na rũrĩrĩ, especially rwa Ikamba ona Mbaruhia, arĩa matarĩ mwena wa thirikari, nĩgetha rĩu tũtigaikio kona-inĩ ũrĩa twaikĩtio hĩndĩ ĩmwe ya 41 against 1. Hĩndĩ ĩyo twahĩtagwo tũrĩ andũ a Mount Kenya mareika. No rĩu nĩ tũrona nĩ wega mũno, tondũ ona mũndũ ta Kalonzo nake nĩ aratigirwo matawa-inĩ nĩ mũndũ wake wa Azimio, Raila Odinga. Rĩu agĩtigwo matawa-inĩ rĩ, ona rĩu nake no mũhaka agĩethe ũrata na ithuĩ andũ a Mount Kenya, tondũ na ithuĩ tũragĩtigirwo matawa-inĩ. Tũrakorwo kinya rĩu ti ta twĩ thirikari-inĩ na ũrĩa tweciragia mbere-inĩ tũgĩka campaign. Rĩu koguo hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩtũteithia ithuĩ na ũmbere na kũrĩa tũrorete. No, Tondũ ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno, reke ngwĩre rĩ, andũ nĩ magĩrĩire kũririkana hĩndĩ ya Kenyatta kwaheanwo wĩyathi o ũguo rĩ, twakoragwo hamwe na Ikamba. Hĩndĩ ya Kenyatta makoragwo na Ngei, koguo gema ĩrĩa twarĩ nayo harĩa yambĩrĩirie, yambĩrĩirie twĩ hamwe na Ikamba. Na tũgĩtwarana wega, gũtirĩ handũ twahĩtanirie tũngiuga atĩ he handũ tũrĩ twahĩtania nao. Na ta rĩu ona ũngĩrora mũno, ũngĩthiĩ njĩra ĩno ta ĩno ya Matuu, kinya Matuu ya tana kũu guothe kũgũrĩtwo mũno nĩ andũ aitũ mĩgũnda. Ũthiĩ mwena ũyũ wa Kangundo kinya kũndũ gwĩtagwo Matũngũrũ na kũu Joska, kũu nĩ Ikamba-inĩ, na andũ aitũ maiyũrĩte kũu mũno na njĩra nene. Ũngĩthiĩ kũrĩa mĩhang'o kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũngũri na kũu mbere, ona MCA ũrĩa wĩna kũu wa mbere nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ mũno na kũu. Aya, nĩguo. Koguo rĩu andũ aya nĩ andũ aitũ, na ũrĩa kwĩragwo rĩ, nĩ athoni aitũ, nao tũgĩta athoni ao. Aya, nĩ athoni anyu, nĩ andũ anyu, no matirĩ mamũ support. Matirĩ matu support, no no harĩ ũndũ ũmwe tu tũngĩ credit Kalonzo Musyoka. Hĩndĩ ĩrĩa Kibaki thirikari acagũrwo yagĩire na thĩna rĩ, nĩwetire ta mũthoniwe na makĩnyitana nake thirikari-inĩ, na thirikari ĩkĩhorera na magĩtongoria wega mũno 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 na Kibaki na gũkorwo na maendeleo maingĩ mũno. Koguo rĩ, ona tũtekũmagathĩrĩria mũno rĩ, no tuge atĩrĩrĩ, o ũrĩa kwĩragwo ngarĩ ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe rĩ, rĩu hegũkinya haha hakinya rĩ, twatuĩka threatened atĩ no tũtigwo tũreika rĩ, mũndũ ehũgaraga he mũthoniwe akamwĩra haha nĩ tũteithania. Na hatirĩ ũndũ ũmũne ũndũ ũragĩkorwo atĩrĩrĩ, tũranyitana nao nĩgetha o mateithĩke na ithuĩ tũtigateithĩke. Ta rĩu ta Nairobi, ingĩkwĩra wega mũno rĩ, tondũ twagĩrĩire kũrora Nairobi mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa tũronire, andũ mamomorerwo manyũmba na njĩra nene mũno, maragĩa thĩna mũno mũno. Andũ rĩu mena thĩna mũnene mũno na gũkũ kĩanda. Ũngĩthiĩ ta na gũkũ Soweto, ũthiĩ Kayole, ũthiĩ Dodora, ũthiĩ kũrĩa Korogoco, ũthiĩ Gĩkomba kũrĩa andũ maramomoreirwo, kinya Mathare nĩ andũ mararutĩirwo wĩra mũru mũno mũno kũrĩa kinya Mathare North, kũndũ kũramomoragwo nyũmba cia ngoroba 10, ngoroba 8, itũraga cirĩ cia andũ na nĩ mburoti ciao. Andũ mena gwĩcokera kũnene mũno. Nĩ tũrona atĩrĩrĩ, Nairobi ĩno tũtiagĩrĩire kũmĩrekereria, na strategy ĩmwe rĩu mũno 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 ya kũnyita gĩtĩ kĩa Nairobi nĩ kũnyitana na andũ ta acio tũranyitana nao, athoni aitũ, tondũ ona gũkũ Nairobi tũngĩnyitana nao, gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe tũtangĩoya gũkũ Nairobi. Koguo tũkũnyitana nao nĩgetha tũteithĩke, na nĩho rĩu tũrorete na mbere. Tondũ hangĩonekana mahĩtia na hau thutha rĩ, mũndũ agĩrĩire gũthoma na mahĩtia macio nĩgetha wĩharĩrie kũrĩa tũrorete. Gũthiĩ na mbere. Mheshimiwa Waititu, rĩrĩa ũkuga atĩ mũtirĩ thirikari-inĩ rĩ, mũndũ no ende gũkũria mũtikĩrĩ thirikari-inĩ atĩa na gũkĩrĩ na deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ wa kuma kĩrĩma-inĩ, na mawaziri marĩa makĩrĩga gũkĩgwetwo na ma PS na andũ angĩ aingĩ No, maumĩte reke kĩrĩma-inĩ me ngwĩre tondũ rĩu thirikari-inĩ? Reke ngwĩre, tondũ niĩ ndanakorwo thirikari-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thirikari ya Kibaki ndarĩ assistant minister. Nĩ njũĩ atĩ thaa ici tũrĩ thirikari-inĩ rĩtwa tu, tondũ ũngĩrora itĩ iria ona cia maminista iraheirwo andũ aitũ, gũtirĩ gĩtĩ kĩmwe ona kĩmwe kĩna mũndũ ũngĩhota gũteithia mũndũ. Ũngĩrora ũguo, arĩa itĩ iria cia bata rĩ, ta rĩu kĩa finance, kĩa energy, kĩrũgamĩrĩire maũndũ macio mothe rĩ, irathire na andũ aya marokire na gĩa cooperative. Itĩ iria ciĩna mĩri, ciĩna cia kũnyita thirikari wega, harĩa mũndũ angĩteithia andũ ao, cirathire na andũ aya marokire a ODM. Na rĩu koguo rĩ, ithuĩ twĩ thirikari-inĩ rĩ, tondũ no bendera andũ aitũ menayo, na ningĩ gũtirĩ mũndũ wĩna hinya, tondũ thirikari mũno ona rĩ, deputy president. President ona deputy president rĩu twĩna Rigathĩ rĩ, onake we mwenye no gũkaya arakaya nĩ kũhũrwo arahũrwo, we mwenyewe ahĩtĩtwo ta thiia. In fact, ona no njokerie Kalonzo ngatho mũno, tondũ nĩ araugire mageria kũmũ impeach, nĩ erĩte ajumbe ake matigetĩkĩre gũ support motion ĩyo, tondũ mũndũ ũrĩa tũngĩreteira rĩu nĩ Rigathĩ, atĩ harĩ ũndũ no rĩu onake ũguo atengeretio rĩ, ndarĩ ũndũ angĩhota kũgarũra. Ndarĩ ũndũ kũngĩtua gwĩkĩka mũru ona agirĩrĩrie, tondũ kũrĩa rĩ, rĩu arĩa othe mamũhĩtĩte mamũrigicĩirie rĩ, na areherwo ningĩ andũ a ODM, kahinya karĩa kararĩ kanini ararĩ nako rĩ, rĩu nĩ karathirire. Rĩu koguo thirikari ĩno tũrĩ oho nĩ gũikarĩrĩria twetereire ũrĩa tũgeka 2027 yũka, tondũ nĩ tũthomete wa mbere atĩ twagayũkanire gĩthurano gĩkĩ gĩoka. Mbere ĩyo tũgĩcagũra Uhuru, ithuothe twarĩ kĩndũ kĩmwe. Gĩthurano gĩoka, amwe magĩthiĩ mwena wa Azimio, angĩ magĩthiĩ mwena wa UDA. No rĩu ithuothe gũtirĩ andũ matarerira. Arĩa marĩ mwena wa Azimio Raila ake matigire matawa-inĩ, arĩa marĩ mwena wa UDA nĩ mona ũrĩa twekwo na maheni matheri, kinya gwakorwo atĩ thirikari ĩno kĩndũ kĩmwe basic yeranĩire atĩ ndĩkakorwo na kĩndũ gĩtagwo extrajudicial killing, ciana kũragwo, mũndũ kũragwo agate muoyo wake nĩ ũndũ wa gĩsiasa, na ta ũrĩa ũronire anake aitũ maraumĩra tu na thimũ na maĩ, magacoka atarĩ na silaha ona ĩmwe, na atarĩ mũndũ aragũtha, makahũrwo rithathi nĩ thirikari ĩno twathurire na hinya ũguo. Na nĩ marũrũ manene mũno mũno twĩ namo nĩ ũndũ wa especially andũ kuona magĩthika ciana ciao nini, ciana thomu, ciana njũgĩ, ciana itarĩ mũndũ irahũraga nĩ igacoka ikahũrwo na rithathi. Ona gũtuĩka macio nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na gũgĩthuthurio. Ona Ũcio kwĩna ũhoro wa honge iria gũthuthurio rĩ, cirathuthuria maũndũ ndũĩ, macio. Reke ngwĩre, ũhoro wa gũthuthurio nĩ language ya gũte ũhoro, no andũ arĩa moĩ rĩ, moĩ atĩrĩrĩ, ciana imwe kinya nĩ ciũrĩte na cioirwo nĩ thirikari, na andũ marageria gũcietha matiraciona, na angĩ maciona marona nĩ ciũragĩtwo. Turonire mĩĩrĩ ĩrarutwo kware kũrĩa irima, tũtirĩ tũrerwo kinya yaikĩtie atĩa, na andũ othe nĩ maramenya andũ ta acio nĩ amwe arĩa moragagwo rĩu. Koguo thirikari ĩno ithuĩ no tugire tiyo tweciragia tũracagũra. Ona ngorwo, reke ngwĩre Kamau, harĩ ũhoro tweciragia hĩndĩ ithuĩ tũrarĩha, ta nĩ niĩ mwenyewe rĩ, ndehotorete mũno tũrĩhe Warĩ thirĩ. Warĩ mũhari-inĩ wa mbere. Ndarĩ mũhari-inĩ wa mbere ngĩciria nĩ thirĩ Ndagĩtarĩ. tũrarĩha, tondũ niĩ nĩ ndonete, reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na clashes, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna kũrĩa Rift Valley rĩ, 2007, andũ mauma na kũrĩa mokire Limuru kũndũ gwĩtagwo Kĩrathimo. Moka Kĩrathimo maikarire hau. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũjumbe wa Embakasi. Andũ amwe maigĩtwo rĩu matiarĩ na gwa gũthiĩ, magĩthĩnĩka mũno. Niĩ ndarokire rũcinĩ rũmwe ngĩkua families 270, ngĩthiĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ mũjumbe wa Embakasi, ngĩmethera buroti na kũrĩa Embakasi, makĩona gwa gũikara. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩno ndĩrauga tũrĩhe thirĩ nĩ tondũ ndeciragia tũngĩrega kũrĩha andũ arĩa thirĩ ũyũ wa siasa ĩno mahũrĩire kura Uhuru, Kũngĩhana ta ũguo. Kũngĩgĩa na rugarĩ ta ũcio kana mbara ta ĩyo yarĩ kuo. Rĩu koguo niĩ ndarũgama ngĩciria nĩ thirĩ tũrarĩha, no ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩ ona tũkĩriraga nĩ twahũrĩire Ruto kura rĩ na njĩra nene rĩ, nĩ twĩrirage, no tũmenyage he kaũndũ kamwe kega twekire, nĩ twarĩhire Haya, thirĩ nĩguo. na tũkĩonania tũtiendete mũno. No atĩrĩ mheshimiwa, ti tene mũno kwĩrira, mĩaka 2 na No, ndĩrona mĩaka nĩ ndĩrona ĩrĩ hena ĩno, mĩaka yes. 3 No. mĩega tũthurane. No reke ngwĩre, Ti tene mũno. No, onokorwo nĩ tene rĩ, no ndũĩ ndũngĩkĩrega kuga tũtingiuga nĩ kwega na gũtigwo, na obviously gũtikĩrĩ kwega, tondũ ta rĩu rĩ, andũ othe merĩirwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhingĩte. Anake makĩrĩrwo nĩ makona mbeca tũratũmeraga atĩ mbeca nĩ ikũingĩra mũhuko, ĩhĩ, maica nĩ mekũhũtha, ona ũrĩa ũtarĩ taitũ arĩheagwo mbeca bengi, na kĩbandĩ. Rĩu maũndũ macio mothe gũtirĩ ũndũ wahingire. Haya maũndũ marĩa mothe marĩ kuo, kinya atĩ thirikari nĩ ĩkarora freedom is coming. Ithuĩ twareheirwo macira nĩ ũndũ wa mũsimamo witũ wa gũsupport Ruto. Tweciragia atĩrĩrĩ, athurwo maũndũ macio mothe gũcagũranio. Nĩmegũkinya mũico. No rĩu ũngĩrora arĩa manyitirwo, ũyũ akanyitwo akaninĩrwo macira, ũrore andũ arĩa mananinĩrwo macira, Karenjini acio, andũ acio na angĩ ona aitũ rĩu makĩanjĩrĩria gũcagũrania na rĩu koguo ngwenda gũkwĩra thirikari ĩno twathurire nĩ fake. Nĩ twathurire thirikari ya maheni. Haya, na inyuĩ mwamĩthurire. Rĩu mheshimiwa Waititũ rĩ, rĩrĩ ũrarĩ Kiambu rĩ, ndĩronire ũrarĩ na atongoria marĩ na ciama ciao. Ũngĩkĩrora wakorwo nĩ mũtongoria ta Kalonzo Musyoka ena kĩama kĩa Wiper, mũtongoria Eugene Wamalwa ena kĩama gĩtagwo DAPK, na no ndĩronire ona atongoria a Jubilee. Rĩrĩa twĩrĩgaine nawe gũkũ kwa Inooro TV, mheshimiwa Waititũ, wanjĩrire ndũrĩ kĩama. Wanjĩrire nĩ woima Niĩ nĩ ndaumire UDA. UDA. Rĩu wĩkũ? Niĩ rĩu ngoragwo na gũkũ kwa wananchi, no rĩu ona ni ndi atĩ ndĩkĩrĩ o ũguo. Kahinda gatarĩ haraihu rĩ, nĩ ngwĩra andũ harĩa tũkĩrĩ. Koguo andũ maikare metereirie oro ũguo, no rĩu gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthiaga na andũ mena ciama ciao, na ndikĩrĩ na gĩakwa. No rĩu rĩ, ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, kũrĩa tũrorete rĩu ithuothe nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, no mũhaka twĩharĩrie tũgĩthiĩ rũgendo rũrũ, na harĩa tũgakinya harĩa mũico rĩ, nĩ gũcira tũgacira, tũgĩe na maandĩko mega biũ, maandĩko makatwarĩrwo andũ othe mamenye ũrĩa wothe tũranyitana nake, twanyitana atĩa na twaiguithania atĩa, nĩgetha tũtikanathiĩ thirikari ta ĩno twathire ya gũkagĩrĩrwo mũthenya ũmwe tũkerwo rĩu inyuĩ mũgũikara ũũ na mũgũikara ũũ, na hatirĩ maandĩko tũngĩtetera nao. Haya, ngathĩti ya ũmũthĩ ya Daily Nation nĩ ĩragũkuoti, Mheshimiwa Waititu, ũkiuga atĩ President William Ruto maitho make marĩ Western, ta arenda gũkoya Musalia Mudavadi. Wĩna ũma na ndeto icio atĩ No nĩ no ũndũ wa rĩu gĩthurano gĩa tũngĩrora, tondũ 2027? reke ngwĩre, rĩu gũtikĩrĩ rocket science ũhoro wa siasa, nĩ maũndũ marĩa andũ marona rĩ. Ũngĩkĩona kinya Musalia nĩ aroragire kĩama gĩake kĩraingĩra na UDA rĩ. Na mwena ũyũ ũngĩ nĩ mareciria ũrĩa mekũruta Gachagua rĩ, tigũkiuga mauca maitha mothe aroretie kũu. Nĩ araheire ta rĩu hĩndĩ ĩno arabutĩte ma minister, Mudavadi tiwe ũrakĩhetwo ministry ciothe, na Gachagua arakĩrĩ o hau na ndanaheo na kamwe. Nĩ koguo arora ũguo kuona na ena kĩpendereo kĩ mwena ũcio. Na ithuĩ tukauga atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ angĩmũrega rĩ, tondũ ithuĩ nĩ kuga twathura Ruto acoka atũrega, no atũrega ithuĩ rĩ, twĩna value nene mũno, tũtingĩkĩregwo na ithuĩ tũrege kwĩgariũra, na ithuĩ tũthiĩ kũrĩa tũgũteithĩka. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũguo. Ta rĩu hĩndĩ ya Gachagua ararĩ interview yake, nĩ ũraiguire nĩ araugire tũrathondeka ũrata na andũ othe. Ithuĩ rĩu tũrenda gũthondeka ũrata na andũ othe, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩgĩkinya, ithuĩ wa mbere tũkorwo tũnyitanĩte, nĩgetha arĩa tũraria nao tukaria nao andũ ta rĩu ũcio ndakwĩra specifically, mwena wa athoni aitũ acio ikamba-inĩ acio, tũtirĩ na ũndũ wa kũgiria tũnyitane wega na ona acio. Ta rĩu hĩndĩ ya Kibaki arũgamĩte rĩ, ũririkane marĩ na Ngirũ na wa Marwa, koguo nĩ harĩ history ĩkoretwo ĩho. Hĩndĩ ya Kibaki aingĩrire, ũririkane maingĩrire mena wa Marwa ũrĩa waku ũrĩa warĩ vice president rĩa mbere. Rĩu koguo andũ acio nĩ marĩ history ya kũnyitana Haya, na rĩu nĩ gũkorwo mũgakorwo na candidate wanyu wa gĩtĩ gĩa president kana nĩ atĩa? Ithuĩ 2027. Tũgakorwo na candidate witũ, ũguo nĩguo niĩ advocataga. Tũgakorwo na candidate witũ, nĩwe ũkarĩrĩria na acio angĩ Nĩ Kalonzo. Ũrĩa makanyitana nake rĩu no ithuĩ tũkorwo na mũndũ witũ. Nĩ Kalonzo. Tũtingĩthiĩ kĩharo ũguo tũta Mũratindĩka Kalonzo? Ithuĩ ti atĩ tũratindĩka Kalonzo. Ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ acio nĩo tũrenda tũnyitane nao, tũkorwo na mũngano wa kũnyitana. Tũtirenda gũtigwo nja tũrĩ ithuika. Hau nĩho ndĩrenda andũ manyite, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twatigĩtwo 41 against 1, na rĩu ona ũngĩrora mũcoro ũyũ tigwo na tanaingĩra wega rĩ, mareciragia ũrĩa mangĩthondeka thirikari ĩno ĩretwo ya national unity, mathondeke nĩ broad based government. No rĩu ĩyo rĩ, broad based ĩno rĩ, ĩraigaga mũgĩkũyũ kando. Tondũ rĩu nĩ marariganĩrwo, tondũ thirikari ta ĩno ndĩ ithuĩ twakĩmĩthurĩte 47%. Rĩu koguo gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũngĩigwo kando, tũcoke tũtuĩke atĩ twetereire hĩndĩ ya gĩgathuranwo nĩguo tũkaingĩrio thĩinĩ, angĩkorwo ĩrĩa tũrathurire na hinya ũguo yoka yanengerwo andũ angĩ. Rĩu koguo ithuĩ twagĩrĩire na ithuĩ kwĩbanga na kũrĩa tũrorete, na rũgendo rwa rũciũ rwĩbangagĩrwo ũmũthĩ. Na tũtirĩ ũndũ ũngĩ mwega twagĩrĩire nĩ twĩbange na andũ arĩa ta acio me hau, andũ a Kalonzo arĩa tũramenya 100% atĩrĩrĩ, aya nĩ neighbor citũ. Already ithuĩ nĩ tũingĩranĩte na gũtirĩ kwagĩa na karugarĩ ona kamwe gaitũ between ithuĩ na ikamba-inĩ. Ũngĩthiĩ ta na gũkũ Makũyũ, ũthiĩ na kũrĩa Kambiti, ũthiĩ na kũu guothe, tũkoragwo tũgũranĩte na kũingĩrana nao mũno. Na rĩu koguo rĩ, tene na nĩ ũkũririkana ngwĩrire gũkĩheanwo wĩyathi twarĩ nao hamwe tũrĩ gema imwe ĩrĩa yarĩ hamwe nao. Twacokire kũranĩrwo ha, tondũ ndirĩ ndaigua No, Kalonzo asupportĩte candidate mũgĩkũyũ. No, ngwĩciria harĩa ho tworanĩirwo rĩ, tworanĩirwo hĩndĩ ĩno ya wathani wa Moi ndũĩ nĩ aikarire mũno. Rĩu nĩ ahotire gũtũgayania mũno, na atũgayania mũno rĩ, gũkorwo atĩrĩrĩ, rĩu gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ twahotire, twageririe gũcokanĩrĩrio nĩ Kibaki. Hĩndĩ ĩrĩa Kibaki wete Kalonzo ta deputy wake, na hĩndĩ ĩyo na thirikari ĩkĩhorera. Ĩĩ, nĩguo hanini tu. Ũririkane, thirikari nĩ yahorerire. Ĩĩ, mheshimiwa Waititu, hanini tu, hĩndĩ ĩyo Moi ekaga ũguo, Kalonzo arĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ ya Moi. Nĩguo kana tiguo? Ĩĩ. Haya, rĩrĩ twarũa augire kũgera gatagatĩ kao, ĩkorwo anyitire ũmwe mbaru o mbere nĩ Na kũngĩagũire. Nĩ ũguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kwaga trust, tondũ ta rĩu reke ngwĩre rĩ, ona wanaigua rĩ, andũ acio wanaigua kinya gwĩtuĩka atĩ tũmetaga tũmũndũ, ĩ nĩ tũmaheaga rĩtwa, makona ta tũkaga atĩa, ta tũtama Ta marahũthio. Ta marahũthio. Rĩu ũhoro wa ma nĩ wa ma, no rĩu ithuĩ rĩ, rĩu tũrenda kũnyitana nao na njĩra ya kũheana itĩo, mone nĩ tũmahete gĩtĩo ta athoni aitũ, nĩ tũmendete, na koguo rĩ, angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ ta rĩu ũgũthiĩ na gũkũ guothe, ũgĩthiĩ kinya Matuna na kũu guothe, andũ nĩ magũrĩte mĩgũnda na kũu na maikaraga wega mũno. Ũthiĩ na gũkũ Kangundo the same, na kũu guothe rĩ, koguo andũ acio rĩ, ona ithuĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo na wendo wao, na ningĩ ũmenye ningĩ twanyitana nĩ tũgũteithania mwena wa wathani-inĩ wa Nairobi, tondũ andũ ayo nao no aingĩ gũkũ, na twateithania ũguo nao ithuĩ indo ici ta ici citũ iranangwo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ wathani-inĩ wa Nairobi, ũgũkorwo ũhoro ũcio nĩ wahũtha. Mathabu ma anja ya Nairobi rĩ, Nĩ kuonekera nĩ haha. Nĩ ĩkuonekera haha, tondũ ithuĩ tũrĩ ithuika Nairobi, tondũ nĩ ririkane ndarũgamĩte gavana wa Kiambu. Na Nairobi, mbere ndarũgamĩte Nairobi. Wahĩtirie na hanini. Na Nairobi ndahĩtirie na hanini, niĩ ndacindana na Kidero, no rĩu ndiagire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũndũ wa kura citũ gũkorwo nĩ ikoragwo ci nini hanini. Hĩndĩ ĩyo twagaga kura ta 30,000 ũguo, no rĩu rĩ, rita rĩrĩ rĩ, twanyitana na acio, ũhoro wa Nairobi, ũhoro wa Nairobi nĩ wathira, na tũkoya hakuhĩ constituency ciothe, tondũ nao me constituency ciothe. Haya, ngũria Koguo kũnyitana gwitũ nao rĩ, hena baida nene, ithuĩ ona ithuĩ tũgũteithĩka. Kalonzo arehetwo nũ Gĩkũyũ-inĩ? Nũ ũramũtindĩka? Nũ ũramũrehe? Akĩrĩ we ũrerehe, akĩrĩ, let me tell you, tondũ rĩu Hatirĩ na gĩoko. Reke niĩ ngwĩre, tondũ ndarĩ thirikari-inĩ ya Kibaki, niĩ ndĩ assistant minister. Nĩ kũririkana he hĩndĩ ĩmwe twathiĩte nake na kũrĩa Tharaka Nithi, na kũu hĩndĩ ĩyo arĩ kũu na Tharaka Nithi rĩ, andũ acio nĩ tao, tondũ Tharaka Nithi, andũ aya a Tharaka na Ikamba mwena ũrĩa rĩ, nao nĩ maingĩranĩte mũno, koguo ti mũndũ ũrĩa atĩ ti mũndũ mũgeni ũguo, tondũ ona angĩgĩkorwo akĩrĩ vice president wa Kibaki rĩ, akĩrĩ mũndũ ũrerehe ti mũndũ ũngĩ gũkũ. Aya, aya, Rĩu koguo ti mũndũ ũramũrehe. No niĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, niĩ njĩtĩkĩtie atĩ solution ya thĩna ũmwe witũ wa gũkũ Nairobi, ũrĩa andũ aitũ marathire hathara nene mũno mũno, indo ciao iranangwo, ũrĩ kũnyitana na andũ acio athoni aitũ, nĩgetha tũgĩthiĩ gĩthurano rita rĩrĩ rĩroka, tũthiĩ tũhote kuoya Nairobi, tũhote kũgitagĩra indo citũ, na ningĩ tũranyitana na andũ tũhotete kũingĩra na kũrĩa indo-inĩ ta rĩu Haya. kũu ndĩragweta. Nĩguo ũrĩ Tondũ kũgweta- reke ngwĩre ta rĩu, Indo Kamau. cia andũ a Nairobi iragũthwo nĩ national government kana nĩ county government? No nĩ akĩrĩ irahũrirwo nĩ national government. No rĩu tokorwo tũrarĩ na gavana witũ rĩ, atangĩgĩtĩkĩra indo mũmũrũ, tondũ ũcio nĩguo wĩra wa gavana. Arĩ ũndũ angĩrekire. Wa wĩra wa gavana nĩ kũgitĩra andũ ake, na niĩ ona ndĩrakwĩra ta rĩu, tiga nĩ andũ maratha twathurana 2027, kwagĩa na gavana mũgĩkũyũ, andũ arĩa maraingatirwo mburoti-inĩ ciao na indo ciao irathũkangio nĩ magacoka mburoti-inĩ ciao, hatirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe kĩngĩtũma andũ aingĩ ũguo mathĩnio. Ta rĩu ũngĩthiĩ Soweto rĩ, andũ acio marutĩtwo nĩ thirikari gũkũ taũni, gũkũ Muoroto, marĩ setũrĩtwo kũu kwanja nĩ thirikari hĩndĩ ya Uhuru arĩ minister wa local government. Andũ acio nĩguo maheirwo mburoti kũrĩa Soweto, na makĩheo nĩ thirikari na mena marũa cia mburoti icio mataitũ. Rĩu koguo rĩ, macokete gũka kũmomorerwo ro ũguo, matarĩ na habarĩ, gũtarĩ ũndũ maraheo tiga ũguo. Ta rĩu ũngĩthiĩ gũkũ, ta rĩu aya maramomoragĩrwo gũkũ Mathare rĩ, icio nĩ mburoti ciao. Gũkũ Mathare North rĩ, nĩ mburoti ciao. Ona ũngĩthiĩ kinya kũrĩa Dodora, gũtirĩ andũ maramomorerwo mburoti itarĩ ciao. Rĩu koguo rĩ, na matina compensatwo ũrĩa magĩrĩire. Ũigue andũ angĩ, nĩ ũraiguire mũtumia ũngĩ akiuga nĩ ngoroba ya matũrĩte nao mĩaka over Ndamuonire 30. akĩaria Rĩu na ti indo ruo. temporary, andũ mareciragia atĩ nĩ indo iramomoragwo, atĩ indo temporary, nĩ indo cia andũ nyingĩ mũno irathũkangirio. No ngwenda niĩ kũmahakikicĩra, twathiĩ ũguo tũthiĩte, tondũ niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, aya maratũhũrire magĩciria matũcoreire mũno rĩ, mathabu mao nĩ marahĩngĩcanire, matina Ngai nĩ aratũteithirie. Aya, nĩguo, thank you. Kũrĩa tũrorete nĩkuo kwega. Na njĩre andũ aitũ matikamake. Mahĩtia nĩ gũcokera. Nĩguo. Na 2027 kũu ũrĩa tũrorete rĩ, rĩu haha tũtikahĩtia, tũkorwo na ũrũmwe. Ona noguo ũrahunjio kinya nĩ deputy president, ona Uhuru witũ noguo arahunjia, na nĩwe mũtongoria witũ. Na rĩu harĩa tũrorete ithuothe twĩ timu ĩmwe. Haya, Rĩu thank you. gũtirĩ ũhoro wa kũgayũkana. Aya Nĩguo. ũraigua makĩgambagamba na ũguo rĩ, acio nĩ arĩa mararĩa kũrĩa thirikari-inĩ na matiramakio nĩ andũ arĩa angĩ tiga nda ciao. Na nĩ tuonete matirĩ ũndũ wa mũndũ mareciria. Angĩkorwo nĩ ũraiguire makĩhũra yeci makanĩtio nĩ andũ arĩa angĩ atĩ mbiru ĩrĩa maramenya piũ piũ ĩrathiĩ kũhinyĩrĩria andũ, magathiĩ makũmĩkĩra tiki nĩ tondũ o enyewe nĩ marahũna mwena ũrĩa ũngĩ. No ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, tiki ĩrĩa marekĩrire nĩ yao ya kũinũka, nĩ yao ya kuga kwa heri. Andũ nĩ arakaru makarehe thĩna. Haya, mũingĩ nĩguo ũgatua itua rĩu mwaka wa 2027. Thengiũ mũno baba yao. Mheshimiwa Waititũ, mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩ ndĩgwĩta rĩngĩ ũtenderie ndeto ici makĩria. Nĩ waiguĩka wĩna kaũndũ ũrenda kwĩra rũrĩrĩ, na anga nĩ ta mũrerira nĩ gũthurana. Hau atĩ no mũhaka twĩrire ũguo thĩna ũrĩa tuonete rĩ, no nginya twĩrire. No tũkĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, twĩciragia harĩ thirĩ tũrarĩha o ũguo, macio no mo tu mahĩtia. Kumbe. Magwĩtĩkia atĩ ithuĩ tũrĩ gentlemen, tũrĩ andũ a kwaria ma, na koguo ũngĩkwo wega atĩ nĩ wagĩrĩire gũcokia ngatho. Nĩguo nĩ ngatho twacokagia. Haya, thengio, tondũ wega ũrĩhagwo na wega. Yeah, ĩĩ. Thengio Mheshimiwa Waititũ, tũgũkinyia hau. Mohoro ma Inoro thaa 3. Thengio mũno Tracy Wairimũ kuma o kũrĩa Karatina Mathĩra Nyĩrĩ, nĩwe uma mwaria wa ciĩko. Niĩ njĩtwo Kamau wa Kang'ethe, na ti ta gũkũ kumagwo.